ngatho riu turi gicunji kia muthia kia metha ya Kagoni niwe yonera muturire uria family ya John Njoroge ikaraga. Hihi no ko ni ureyuria kana John Njoroge ni ari mutumia wake ari haha etagwo Phyllis Ruguru. Nowe ni camera shy ni aratuga camera shy no arimo ni kwaria muno no kwa ihinda riri ukunjitikiria tukorwo tukiaraniria na muiritu umwe wa itura riri ra Njogu Mugwanja uria ni umwe wa andu aria maratumenyithirie iguru rigie muturire wa family no etagwo Joyce. Karibu sana Joyce. Asante. Ritwa riu ringi ni Joyce. Etagwo Joyce Maina. Wikaraga guku handu hetagwo Soko Mjinga no hakuhe na Njogu Mugwanja. Family no mokire kumimenya atia? Family no ri twamenyire through charity work ya kanitha. Ayuthi a kanitha ri mokite charity work. Riu moka mona muikarire uria wi guku ri makiona ni andu makwenda guteithio to kuria mathiaga kundu gwa kawaida makiona they need to do yani kaundu extra hena kaundu extra hena kawira gabati kurutwo. Riu niguo twakamire up with the decision tukinyitana andu iganona tugiciria tungimateithia. Riu tukoretwo turuka guku for kindu mieri iri uguo. Riu tugoka ringi tukamagurira irio tukamahe kiria twinakio no tukona bado tutineka enough he kaundu bado gatigarite turabatara gwika kaundu bado ni marabatara uteithio tondu tari uko ni kumakira ri tungiwe ni kumakira matiri na gwa gwika matiri hagwaka matiri mbere matiri thua matiri ki tukiona ni turabatara ku involve community nigetha riu mahote kumateithia. Tatucorere mbica mwoka guku ri mwakorire muturire ohana atia? Riria twokire guku ri undu wa mbere ri tukiamba twikora kwa kurugira ni thina cio ni undu wa mbere tondu marugaga na riko makiruga na riko ri ngo ni thina nio magurire ngo tondu guku miti matitikaragio andu kuna ngo na atiri kundu kwa mangihanda miti makomena ni mekuhota kuona ngo cia kuruga ngo ni thina. Wa keri indo cia kurugira ni thina. Wa gatatu mai thaburia icio thaburia ikombe miko ki nyangi twathia kuhoya kwa neighbor gutire haya indo ya tatu ni mai ugakora kuria turataha mai ni kundu kunene muno na mai maumenye mahana brown ona ngimi okwa ni ngima murarugari irahia tari ya githi hana brown tondu mai ni mena giko maumite irima na ti mai matheru ti mai okay ni ukuria tondu wi hau ndagika iyo no ni wigwa ti fit kwa human consumption ti kindu kiega. Nguo ni mari nguo iria okay no tugire iria cimwire nicio nguo ciao nicio mari nicio mena cio thaici na riu moka mahe nguo ri no na matire na cia gucenjia icio no cio megwikira icio nicio megwikara nacio igataruka kana mone mundu ngiugo kaningia mahingi. Koguo nginya nguo gutire nguo irio gutire hau iria twitaga basic gutire githomo gutire ciana cimu ci 24/7. Andu aitura ni mamayukitie andu aitura ri amia handu muikaraga ringi ni gukora ringi mundu mwe ringi ni amarehera kamutu no amarehera umuthi no ya ndangihota kurehera ucio na muthenya ucio ngi we arehe amenya hake ni aruta ni athie ni muthenya ucio ngi ni ukeririra tondu na ringi tuka wa marehera mutu keri ni no amarehera umuthi ucio na muthenya ucio ngi ndungihota kumarehagira ati o muthenya riu magikome handu mangiona stable source of income no ikorwo hehega makiria. Muthuri uyu atwira ni atumaga iratu na we wita mundu wikaraga guku ri ni wira ungigathiriria ati angihurwo njeki atumage iratu ni wira rirutaga wira mutheru? Okay no arute wira mutheru angikorwo ni kuhota gutuma iratu njeru mostly iratu cia cukuru tondu angikorwo ni kuhota gutuma kiratu gia cukuru na kiratu kiega ri no angikorwo na market ni undu mwega akorwo ni ahota guthondeka na akorwo na market ni wega ni kuhota guteithia family yake. We na Grace na gikundi kianyu ni muri gikundi kiu gitagwo ata na gikagata Kenali Beautiful Life Makers uria twikaga ri tuceragira andu aria ringi akuru the orphans andu aria mahinyirikite itura-ini tugathi tugaikara nao tukamateithia ringi tugashare a day with them we cook with them tunakula pamoja tunacheza pamoja tukamateithia as in makaigwa matire iki society ni no ria tukire guku tukiona we need to do more than that. Koguo nyu muri ta kinari
Beautiful Life Makers no murutire muthuri uyu wira ati nioe gutuma iratu na ngiheo njeki ni ekuhota gutuma iratu njega na ni ekuhota kwagirithia muturire wa mucii wake mutumia nake ri aruta wira wa kibarua yathia ringi kuremera guku kwe kundu marima mutito-ini wathie ri riu athia kiroko agetera mundu uri uka kurema akona arabatara mundu wa kumuremera koguo ni eguthie nage na agacoka mucii ukona ti handu angihota ku rely on koguo nake angihota kuona koni kamugunda handu hake aririma aikoni ahota guthi kwene na akarima na muthenya ungi akandikwo na akaroka na agathi na akarima ri ni kuoneka ni mundu agikona hake no ahote kurima na no ahote gwiteithia naho haya hari ciana ni twataririo horo wa ciana no ria makoretwo makienda special school mwanageria kumethera special school guku tutie twageria kumethera special school tondu wa mbere matire document yothe atire kindu mari koguo kona nitakwambia from zero no iyo gikorwo ona iratathi ona rimwe ria ciana ona rimwe mari ona rimwe kana ke mari ona kadi cia clinic ona kadi cia as in hatire riu kona ni wira muri no mangihurwo njeki kana honekane undu mangiciona ri ni wega kwanza mangiona mathi handu thukuru mekota gufundio ta kothi cia moko uguo ri ni wega handu makahota gwiteithia muturire-ini ni wega haya koguo in summary Joyce mucii uyu urabatara ki na ki mucii ukiri urabatara ri undu wa mbere ciana ni gubatara githomo ni abatara special school undu wa keri mangihota kugia handu hao mareta hao ri na makirwo ri ni wega it will be better handu mekwata ni mariuma hau je mundu agatua githaru akarugira ciana na makirwo na indo cia nyumba azin tondu hagukoma ni thina agutiri kindu mari azin hagukoma ni thina kila kindu ni thina uguo mangihota kuona handu hao mangihota guikara mete hao na mahote kurima hauja mahote kuruta tumaira twao handu mari kuona stable source of income okwanta muthuri ote kuona capital ya kwambia wira it will be better meuko mateithikite so mbere ya ngurekereirie Joyce muthuri uyu angituika mwiroreri wa metha ya Kagoni ni mundu mutana na ni aheanaga indo ciake muthuri uyu na beyo aheana kungituika kwi uteithio waingira ndagatikirwo advantage inyue ni mugukorwo mukimunyita ithe tugukorwo nake ntukumunyita guoko ntukinyukania nake na to make sure ni ateithika uria afati guteithika koguo inyue ni inyue tukoria kiuria thank you muno Joyce muthuri atwerie ciana ici tiraragira ndiwe kana ni thoni aiguire cia hau ni thoni aiguire agakugama tondu ona okay hetu namye mundu ndahota kwiyumburania maundu make kwiragwo mundu ndangihota kwiyumburania tondu wa mbere ri ta uhoro wa nyumba kurai nini nyona ni yuraga uhoro wa ciana ringi ni ukwa kihwa-ini ukona matire kindu gia kuruga no haria ringi mundu atangihota ringi kwiyaria no hakurare ni njui tondu ringi tukaga ringi twakwa material nake ukabindo magurire kindu mangikatia mangiruga na tohoro wa nyumba ona ungimira mwene ni ukuona ni raura no haria ringi mundu atangihota kumbura thina wake fiu ni nguonaga ni araremwo ni kwiyaria no hatikire thina nikio ndagwita nigetha uke umwariririe maundu macio mothe na ni ngatho Joyce ni ngatho ni uguo muratwandikiire message na muratumenyithia iguru ria family no muri na Grace Grace Wajiko aya wona wacoka umugeithie na kwa ihinda riri turenda gukorwo tugitiriha tabarira itu ya metha ya Kagoni no mbere ya tutirihite ngwirire ni kiugo giakwa ati ni mani ni ndeyonera maundu macio mothe Njoroge atutariria ona Joyce akorwo agitariria ni ndeyonera ukiorwo mucii uyu no haria tutangikuonia modio ma ciana icio tondu watho wa media ndutwitikiritie no tungia kuonia no ciana icio ciho na ni mani irabatara special school na tondu wira uyu ndungirutwo ni mundu umwe wika mubunge mutumia wa county no Gathoni wa Mucoba no twende muno ututeithiriria hari gwethera ciana ici special school na tugweigwa matire document no mwe
koguo nĩ kĩbarũa kĩnene gĩa gwetha nginyagia document ciao cia gũciarwo, marũa ma gũciarwo na kĩ nĩgetha mahote kũingĩra thĩinĩ wa cukuru. Nawe wĩikarĩte hau ũkĩrorera metha ya Kagoni, we nawe wĩna itemi rĩaku rĩa kũruta na nĩ gũteithĩrĩria family ĩno na ũtonga wa mũhuko waku. Nĩ tũgũkũhete namba ya M-Pesa na nĩ ngũgũcokerera o rĩngĩ 0769401969 0769401969. Nyũmba ĩrĩa maikaraga nĩwaigua nĩ kura, kariko kao wona gakĩtwo na makonia, matirĩ ite mangĩikarĩra, matirĩ gĩtanda mangĩkomera. Rĩu tiga gĩtanda, matirĩ nginya mĩkondoro ciana cingĩarĩrwo thĩ makomere. We nĩ weyonera mbica icio nĩ twakuonia, please ĩtĩkĩra gũteithĩrĩria family ĩno na ndũkariganĩrwo ũrĩa tugaga, ũrĩa weka kũrĩ ũmwe wa aya akwa nĩ Kristo weka ũguo. Ririkana nĩ agakwĩra, ndarĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu ũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ njaga ũkĩhumba. Ndũkĩoe kamweke kau, ũhumbe Kristo ũyũ twĩ nake haha ũmũthĩ, nĩgetha nake Kristo arĩ kũrĩa matu-inĩ one na uge ũguo weka ũyũ nĩ niĩ weka. Nĩ njũĩ ndundekagia na nĩ njũĩ ndagwĩta nĩ ũnjĩtĩkaga mwĩroreri wakwa, koguo please tũteithĩrĩrie family ĩno. Njokere namba o rĩngĩ 0769401963 nĩyo namba ya M-Pesa. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, nĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni.